well. Amen. May God bless you. Thank you everybody. Asante, makofi mazuri kwa Salome. Karibu sana Bishop. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa jina naitwa Rehab na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Naweza sema ya kwamba mtumishi wa Mungu Jeremy tulikuwa tunaishi na yeye pale tunakuitanga it's home Alabama, Birmingham. Na jambo moja naweza sema ni kwamba sikuwa na mzigo ule mkubwa sana kwa sababu ya yale ambayo alikuwa anafanya, lakini hii ambayo nimeona akifanya kwa sababu ya hii familia imeniguza sana. Na no Jeremy aya ni agwito ni haha kirima top na kirima haha tu kabe mutiwe kabe kunde kuoda rutirwo na gikoro Ngai no ute mundu kuma kabe mutware ruraya onawe no agutware. Amen. Na nie dia twaretwo thie gethe ndora ndathiete guhunjia Jesu Kristo na ndahunjirie miaka 10 na andu makihonoka. I was in that place called Gate City. Mr. Jeremy ni akui kugo Ngai ucio wikaga maundu mega na motugi na mamagegania onake no agwikire otogo aririka na family no ndukae gwicokia. Jesu ni agugwika maundu mega. Murathimo na muikare oro uguo andu angacura ni twendanite. Yes. Tunyitanire na mahoya na Ngai tu ni agutwika wega na tugerie. Amen. Amen. Thank you very much. Apigeni makofi mazuri tafadhali andu a ruraya na mu make sure ndungithie ruraya utari passport waima haha uthie wethe passport uikare na hema iri ya nyuma tumana andu aku a ruraya ona nyuma Bishop mundu agie passport yake tucemanie thutha wa hema tondu Ngai ni athondekaga njira githĩ tiguo. Now, akũringo nĩ tũramatara rũraya, akũringo arĩa me rũraya no ndĩmatare nĩ atatũ matongoretio nĩ Bishop Waigwa na mũtumia wake. Nĩ tũrenda akũringo angĩ aingĩ tuohe athũngũ iremba. Kwani namna gani? No iga matingĩohwo iremba? Kwanja maciendete mũno. Ũkai tũmohe. Now, ladies and gentlemen, harĩ na my good friend nao maimĩte kũrĩa mwena wa North Carolina metagwo Builders. Matumetwo ni Nelly, my good friend uratugurire Gate mwenako Kate and Maureen. Ukai tafadhali Kate, wapigeni makofi mazuri tafadhali. Thank you. Aya matuikete kirathimo kinene muno. Na reke inde mwire andu aitungirikia. Weka wega niwe weka atia. Family no ya The Builders. Andu ya mafuataga thiini wa Facebook. Wiki ta ithatu kana inyoguo hituku. Mami wa wake hurira thimwe kuria mwena wa America. Akinjira he muiritu wa marutagira wira kumarerera twana tutu twao na ndoe kuria mutumia ucio athire na akinjira no ende kumeta niguo amateithie. Bila da postire Facebook ine ndiamonire no twacokire kulan ati muiritu uria wareraga kairitu gake getagwo Maureen ni arikirie kuhuruka miaka igano na mihituku no mutumia ucio ndatigire gwika wega aramekire sure mwana wa mutumia ucio ni amugurira ngari tondu orio ni kiarenda augira arenda ngari ya guthukuma na makimugurira ngari ni kĩndũ mwega. Ugai marorathimwo, ugai The Builders marorathimwo na rĩu mothe ni mokire maranjira kũgũraka ni tũgũkũhe gate na marahe gate na to gate nere o uyo nyina wa andũ aya na sister ya Kate arandũmĩra ngiri 50 rĩrĩa ndĩracibataraga mũno cia kũrĩha mabundi anjĩrĩte ndĩmũrugĩre no nyeti cio ndahũthĩrire kũruga nĩ ndaugũra haha ndarĩhire mabundi ngiri 50. Ugai arorathimwo na ndanatigĩra hau amera no nginya moke naniĩ na nĩkĩo twĩ nao haha. Karibuni sana, wapigeni makofi mazuri. Thank you. Cokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ atũkinyanĩirie hamwe na inyuĩ. Jeremy, thank you so much. Thank you so much. Na utuongerere timu yaku ona wega kuingira by force. Amen. Karibuni. Amen. Mũrathimwo mũno. Amen. Kwĩ family ĩno Ngai amwĩke wega. Amen. Amen. Maureen, wapige makofi. Praise God. Bwana asifiwe tena. Naitwa Maureen, nimeshukuru sana kwa hapa leo. Mbarikiwe sana. Hii njema na sina kitu yote ile naweza sema ila kuambia Mungu asanti sana na mbarikiwe nyote. Amen. Leo mmetuletea nini? Kuna kitu kingine mmetuletea? Tumeleta unga kwa duka za kuuzwa kwa duka. Kama gapi? Bill 5. Naona dukani aje ya kuihura. Yaani semeni wabarikiwe. Duka imeanza kufanya nini? Na ngirikia andu aitu murathimwo muno. Ru tondu duka ni yambio. Duka ni ekatia. Ero coke duka ni yambio. Duka ni yambio.
inyuĩ mũratwĩrorera tũrenda gũstoko nduka ĩyo oro rĩu kamũretigĩra we no tũteithie na katoni ĩmwe ya omo, no tũteithie na roiko katoni 10, no tũteithie na cukari ngonia 3, no tũteithie na macani packet 25. Nĩkĩ kĩngĩ kĩa nduka? Maguta marĩa ma Arianto, ndĩrĩwe marĩa ma Arianto. Masumbe, you know, kĩngĩ thabuni. Na nĩ tondũ nĩ njũĩ ndũngĩhota gũka haha, ndĩrenda tũcoke mĩhuko itũ ũhũthĩre namba ĩyo nĩgetha tũkiuma gũkũ njĩre mũthee rĩu thiĩ ũmenye kũrĩa wholesale ĩgũragwo itũ nĩgetha nduka ĩrĩa stock. Ugai nĩ gũkũhoteka, ugai nĩ gũkũhoteka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndeherwo kĩondo, ndiroya mũhothi wa tungatĩri, ndiroya mũhothi wa tungatĩri, ũyũ ti wa tungatĩri, ĩno nĩ nduka tũra stock. Wa tungatĩri nĩ ngũma nĩo nani nengera muthuri ukaha baba urerwo ukaha mwena mami ukayona nye murerwo ukaya no nginya to stock nduka ĩno yani we woka kwirorera nyumba yako yarika ko tangĩenda gũtuĩka patĩka wa kĩrathimo gĩkĩ uge andũ acio makĩrathimo ona niĩ Ngai ndũkandiganĩre ndakaba ciana ciakwa itikanoje ndahoya angĩkorwo nĩ gũthiagwo rũraya kĩrĩa ngũruta by the way ũkĩruta no nginya ũrute wĩna purpose tero ũcio ũrute wĩna gĩtũmi. Mbeca ĩyo ũkũrathima ciana icio ti ciakwa niĩ ona inyuĩ mũgũtũma ti ciakwa nĩ cia andũ arĩkũ mũtũme kwĩna andũ yekĩrwo hau mũigana ya Samuel Wambui ya 0740 mũtũme mbeca icio hau na ũciarĩrie na angĩkorwo ndũkũhota gũtũma ũke ũciĩkĩre haha na wĩre Ngai ndahoya ciana ciakwa igaikara rũraya, ndahoya ciana ciakwa ithome nginya university. Angĩkorwo wĩikaraga nyũmba ĩragwa wanjie kwĩra Ngai angĩkorwo nĩ wakĩra ciana ici ona niĩ Ngai ũkanjakĩra nyũmba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩo nĩ anjia kũrehe Ngai woi mwanake na ndarĩ na maitho Ngai arokũrathima Ngai arorathimo rũgama haha baba itũ ũcio ndarĩ na maitho no nĩ iga Ngai aririkane ciana icio na ndĩrera andũ acio me kũrĩa mwena wa social media arĩa me gũkũ tafadhali ũkaiha mũrathime mũthuri ũyũ ũkaiha mũrathime mũthuri ũyũ. Thank you mũno Bishop, thank you. Renda kumucokeria microphone. Thank you. Renda gucokeria kanitha microphone. Thank you. Ngai amurathime muno. Asante sana. Thank you very much. Iyo nduka nĩ tũrame stoko na ndukareke makuhituke. Angĩkorwo nĩ M-Pesa no ũhũthĩre yo social media kana ya 0718 nataka wa Samuel Wambui. Samuel Wambui. Mũtire mũrekĩra. No mwĩkĩre ya Samuel Wambui kana mwĩkĩre yakwa no igũkinya 0718 504 548. Again 0740 1 haya uri okwenda no athie hau social media kuona no utume hau icio ni cia muthuri tutiramatiga moko matheri to ni ndiri na kindu gya kumane kira ndiranetwo ni ndirakire nyumba kira ndiranetwo ni ndirehokekire ni ndirakire nyumba hamunioni. Thank you very much. Thank you. Ngai amurathime. Ndukareke ciana icio ikirathimo weka hapo. Ndukareke ciana icio ikiheo iheo ciao muthi. Ona ogia njata ni mathie magitwarira mwana ucio witagwo Kristo iheo. Makinegera mwana ucio iheo. Rekai turathime andu aya thiini wa ritwa ria Jesu. Na mbeca icio ndauga ungimaikeria wire Ngai kaundu na ni ukona kaundu kauga gikika thiini wa ritwa ria Jesu. Thiini wa ritwa ria Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũhe andũ acio kamweke ga kũhĩtũka nĩgetha mũndũ atuĩke apatĩka. Ona mũtumia ũcio warutire kĩng'otore Jesũ augire ũcio nĩwe mũrathime tondũ aruta kĩrĩa auma nakĩo. Rathimai andũ aya rekei mathereme ciana icio cionage gĩa kũrĩa mũthuri ũcio ndakanatetie Ngai rĩngĩ tondũ Ngai nĩ amwĩkĩra ũndũ mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We Ngai ũroraga ngoro cia andũ makĩruta nĩgetha marathime mũndũ. Ndahoya ũrore ngoro cia andũ acio kĩrĩa megũtigĩte gũtarĩ kwao. Ngai ũmaihũrĩrie ndigithũ ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mangĩgagwĩta mehatĩka-inĩ Ngai witũ kamaigua no kamathikĩrĩria o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twahoya na twetĩkia mũndũ wothe auge amen. Thank you. Na arĩa mũroka no mũke na nĩ ngwenda gwĩta andũ erĩ haha nĩgetha ndĩkie. Hena mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Jackson na nĩ harĩ na Mr. Mburu
na nĩ harĩ na Wilson Homes. Doris nĩ ndĩramwona nĩ mũkire kũrũgamĩrĩra kambuni ya Wilson Homes, ũkai nĩgetha nengere mũtungatĩri atũtware thĩinĩ wa kũhingũra nyũmba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩgetha tũcoke tũrĩe. Thank you very much. God bless you. Haya, thank you. No mũikare thĩ. Thank you. Andũ acio ndeta please ũkai nĩgetha ndĩkie. Bwana Jackson, kambuni ya Wilson Homes na Mr. Mburu. Karibuni sana. Tuambie na Jackson. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo andũ a Naikuru. Hama rĩtwa njĩtagwo Jackson kana Mr. CJ, ndutaga wĩra wa kwendia baithikiri cia XUK bicycle gũkũ Naikuru, na Jeremy is my great friend, na Jeremy nĩ ngũhoyagĩra. Twacemanirie na Jeremy UK na mother wa Mao, na we have kept following him. And Jeremy, what you're doing is a great job. Keep on. Na muthenya wa muthi ta CJ Bicycles ni ndona muthuri ni aheo motorbike, but ndona ena son. So we want to present a bicycle to your son. Wow. Ona kione kabaithikiri ga guthiaga. Amen. So I don't know. Wow. I think the first born, yeah? To the first born, etiguo? Eha. Tumwe kabaithikiri uko ndari second born. Is the second born, yeah? Eko mwanake ũcio. Joseph eko. Maithikiri no yumĩte UK. Hũrĩrai Ngai rũhĩ rwega tafadhali. Eko Joseph. Aya, thank you. Na Jeremy Chuge nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa magũsupportaga. Jokeria ngatho Jane wa Amara. Good to see you. Mwena mother wa Mao. God bless you so much. Nitokera mũno nĩ tondũ mũtire mwarekia Jeremy. Now we are happy. Thank you so much. Thank you very much Jackson. Hũrĩrai Jackson rũhĩ rwega tafadhali. Na maithikiri onete mbia cigana? Maithikiri ĩno nĩ ya ciringi 17. 17,000. Amenyerere maithikiriyo na Ngai amũrathime ndakamĩendie, ĩyo ti ya kwendio. Hũrĩrai rũhĩ rwega tafadhali. Thank you. Thank you. Ndĩna Mr. Mburu, karibu sana. Mũrega andũ a Ngai. Ona niĩ ndĩ mwega, niĩ njĩtagwo Isaac Giriri wa Mburu, njiarĩirwo Limuru, no gũkũ ti kũgeni na niĩ tondũ mami oimĩte haha handũ hetagwo Mairo Mũgwanja, nĩho mami aciarĩtwo. My sister agacoka akahika o hau barabara-inĩ hau Mairo Mũgwanja kwa mũthuri wĩtagwo Gĩtaũ wa Mũtũngi. Hihi kũrĩ andũ me gũkũ mangĩkĩmenya ũguo. Niĩ ndutaga wĩra wa kwendia mĩgũnda, na nĩtũrutithanagia wĩra na Jeremy, na twamenyanire na Jeremy ndĩ Amerika, nĩnjikarĩte Amerika no nĩndagĩcokire ngĩkiuga nĩngũka gũkũ nĩgetha ndũgamagĩrĩre andũ arĩa mateithanagia wĩra na Jeremy, arĩa Jeremy athiaga akahoya kaũteithio hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ kũruta wĩra ta ũrĩa araruta haha. Na nĩngwenda kuga andũ acio nĩ marutaga wĩra mwega mũno nĩ kũrutithania wĩra na Jeremy, tondũ nĩ maũndũ macio mahotekaga nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra kũu manyitanagĩra. Nĩ njikarĩte kũndũ gwĩtagwo Delaware, hihi andũ arĩa Delaware, na ngaikara kũndũ gwĩtagwo North Carolina, na ndaigua kwĩna andũ moimĩte North Carolina gũkũ, na ngacoka ngaikara Texas. Na rĩu nĩngwenda kũmũria atĩ andũ arĩa maikaraga kũu mũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra Jeremy, nĩ tondũ nĩma wĩra ũcio Jeremy arutaga nĩ wĩra wa Ngai, tondũ o toguo twĩrirwo na twahunjĩrio twĩrirwo mũndũ ũrĩa ũteithagia mũndũ ũrĩa mũhinyĩrĩrĩku akoragwo akĩruta wĩra wa Ngai. Amen. Rĩu nĩ tũgũkiuga andũ acio nĩ tũkũmaiga he Ngai, na tũmaranji ona mongerere effort yo kana ona arĩa mataraingĩrĩte kĩwanja-inĩ kĩu gĩa gũteithania na Jeremy, onao maingĩre o andũ arĩa me diaspora, tondũ Jeremy njuge to America akoragwo oyaine na andũ. Jeremy nĩ yaine na andũ, I would say throughout the world. Na niĩ ndĩ mũira wa ũguo tondũ Jeremy wĩra ũrĩa tũrutithanagia nake wa niĩ wakwa wa kwendia mĩgũnda nĩ nyendeirie andũ me Germany, nĩ nyendeirie andũ me Australia, nĩ nyendeirie andũ me Canada, and that's all through Jeremy. Thank you. Rĩu ngũkĩmwĩra mũkĩingĩre gĩterenge-inĩ kĩu gĩa gũkoragwo mũgĩteithania wĩra na Jeremy. I appeal to you, I urge you to continue
and to go with that effort. Na nĩ wĩra mwega ũcio, na rĩu nĩ ngwenda kuga atĩ nduka ĩyo yerwo nĩ Jeremy harĩa to stock no ndĩrateithĩrĩirie wĩra wa kĩrĩa wa mwaka ũcio, na nĩ ngwenda kuga tondũ nĩ nginyithirie magũrũ makwa gũkũ ũmũthĩ, unlike my other colleagues who are in America, because as much as they would have liked to come here, we know they have busy schedules, and that place is also very far away from here. Rĩu ngatwenda kuga atĩ nĩ ngwenda ona niĩ gũtuĩka part ya gũteithĩrĩria wĩra ũcio wa gũstock nduka ĩyo, na nĩ ngũikĩria Jeremy ngiri 10 cia gũstock nduka ĩyo. Amen. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Nĩ mona nduka nĩ ũkire rĩu mwanjie kũmenya ũrĩa nduka yendagio tafadhali thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, kana rĩu tuge nĩ wholesale. Thank you very much. Aya, Winston Homes na njĩra nguhĩ. God is good and all the time. Mimi naitwa Doris, nafanya kazi na Winston Homes. I'm the head of diaspora clients. So mimi ndio nimetumwa na hiyo kampuni yetu ya Winston Homes. Wenye hawaelewi nasema Winston Homes, hii jina iko kwa hii mwavuli. So nimekuja kurepresent the company na kusupport Jeremy Damaris, kumtia nguvu kwa hii kazi anafanya. Amen. Lugha wa Kikuyu mnasema mondo muradhime da angelumeka. Amen. Mungu aendelee kumbariki na tumtie moyo, si ndio? Amen. Thank you very much. Pigia Winston Homes makofi mazuri. Okay, kwa wale watu wa diaspora nimesema ni mimi ndio nafanya kama end of diaspora market. In case ukitaka nyumba ama plot at Winston Homes, nipigie kwa 0726 951 549. Amen. Mbarikiwe sana. Na Winston Homes walinitumia 200,000 nikijenga hii nyumba. Thank you very much. God bless you so much. Thank you. Haya, gerekia no datiga rĩu mana nĩguo tũkĩrĩke. Kuna bishop wa hapa anaitwa Bishop Mushai. Bishop Mushai nĩ andeheire soda kireti 10. Ũrĩa wega nĩtwanyua soda na nĩ kũrĩ na bishop ũngĩ wĩtagwo Bishop Dongo. Rĩrĩa ndĩrabataraga mbeca cia gwĩkĩra electric fence. Gĩtagwo na mũciĩ wĩna nginya electric fence. Nĩ andũmĩire ciringi 40,000 na nĩ wa gũkũ kwanyu mwena wa Naikuru. Ngai marorathimwo. Andũ arĩa othe itanagweta na marĩtwa njuge Ngai amũrathime nĩ moĩ atĩ nĩ mũrandũmĩire mbeca na ndamwĩra nyũmba ĩyo sofa nderwo nĩ Wangũi tũhũthĩrĩte 2.8 million gũkinyaria nginya ũmũthĩ nĩgetha nyũmba ĩyo ĩkinye handũ hau. Wangũi wa Kĩbunja eko Wangũi kia mũgeithie nĩgetha tũrĩkie gĩtatuo mũreire ũrĩa tafadhali. Thank you. Karibu sana. Ngai nĩ mwega hingo ciothe. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Kĩbunja, ngoragwo ndĩ mũmemerekia wa Kenya Diaspora Media, na ũndũ ũcio nĩ ũndũ ndĩwĩkaga ngenete nĩ kũmenya ngoragwo ngĩ witness mawĩko ma Ngai. So Ngai amũrathime mũno, na ũngĩenda kũnjetha thutha ũcio ũkũnyona mũtambo-inĩ wa KDM. Ngai akũrathime. Thank you very much Wangũi wa Kĩbunja, semeni abarikiwe. Na niĩ ndakena mũno rĩu kuma haha ngũcokeria kanitha nigetha mũtũtware ikinya rĩu rĩngĩ tũhingũre nyũmba na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega na tũronwo thĩ yothe. Horei andũ a thĩ yothe rũhĩ rwega. Thank you. Karibu sana Bishop. Thank you. Mwathani Jesũ arogocwo. Nĩ wega nĩ ũndũ wa ũhoro ciothe na ndeto icio Jeremy aria na nĩ twekĩrwo hinya nĩ tũrathiĩ Amerika niĩ anga nĩ ngwambĩrĩra. Mwathani Jesũ arogocwo tondũ nĩ ndũrĩte nyendete ũguo. Ngai arogocwo. Atirĩ ũtanganja nĩ atĩ nĩ twatwarwo wega na tondũ ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa bishop. Mwathani Jesũ arogocwo. Niĩ no njage maũndũ maingĩ Jeremy na group yake na andũ acio angĩ othe na arĩa othe makoretwo marutĩte wĩra ũcio wothe, ithuĩ hatirĩ mũhothi tũngĩhota kũmũhũthĩra, no nĩ twĩna mũhothi ũmwe tu ũrĩa tũngĩhotha, naguo wĩtagwo mahoya. Ngai arogocwo. Ithuĩ tũkũmũhoera Ngai tu etĩkĩre, na tondũ o mao nĩ atũteithia atũrĩa njĩra ya kũhoya nĩ ĩrĩkũ. Haleluya. Rĩu tũgwĩka ciĩko njega iria iringanĩte na ũrĩa Ngai arĩigua, ti kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, nĩ gwĩka weka wega nĩ wewĩka. Mwathani Jesũ arogocwo. Haleluya. Hingo ĩrĩa Jeremy kwaragia kũigua ngenda kũina nĩ mbũkĩte haha ngona ndikũmũtinia atĩ inyuĩ atĩ ngatho ici ndacitũma tondũ nĩ hĩndĩ nguonaga nĩ hĩndĩ watũmanga ci. Mwathani arogocwo.
Haleluya. Ndi no nduki. Goda turugamira iguru. Goda turugamira iguru. Reke ndige kwaria maundu maingi. Mwathani Jesu arogoco. No tondu mundu witwo Kamau aranjirire angikaheo ihinda wa mau. Angikaheo ihinda hari rwitwa Kaina na niwe ngwenda rutongorie kibugo kimwe tu tuikare ona no ngurehera kamero hau tuikarite uguo uria rugire atiriri na no uranjirire ati angikaina rwitwa rwiragwo ati ni unjikite wega ndi mukenu uyu ni mathawa mao ndenda atongorie rwimbo kama rwimbo rwaku ni rukuino na mutungatiri na matha atanaina he kaundu ndeka na ni ndariganirwo ni andu a bata muno. Sorry Njoroge fundi witu ni okay eko please Njoroge eko Njoroge twina Njoroge eri twina Njoroge wa roofing na andu online nio maranjira ndina tambura andu acio na ni wihia wakwa munene muno. Njoroge please Njoroge ukai tafadhali hore andu arohirwe ga tafadhali woi oyo niwe engineer witu uria wakite nyumba iyo moreirwe ga tafadhali ni mwanake munini na ni pole sana tondu ni muratengerire uria ndiramwirite geithia andu ndagika imwe tu. Murega amaretwa nditagwo Njoroge ni ngoretwo ngite na mbere mwaka ucio ukoretwo guku ni ngoretwo ngiaka mwaka uria tukoretwo naguo guku riria tuokire ni ndonire ona gukinyukia uguo ugacokeria Ngai ngatho na undu ungi ngwenda gwika recognize Mr. Jeremy ni ngwenda gucokeria ngatho tondu ni utuikite uteithio gwi family guku turaturaga ha twi busy magakorwo ni monete kindu no ngindeithia riria wanjirire njuke guku on Saturday ndari na handing over Nyeri na client ucio kuma US ni anjitikiririe njuke ndigire mafundi ma hand over koguo nake ndimucokerie ngatho hari ari na igwe ni acokerio ngatho na njuge mundu wothe ukundanagia tumai onake ni agakundio Jeremy ungigatuika ni ukunda tumai amen ukona andu ingi amen. Heana namba ciaku nundu wa mundu ungenda gwakirwa nyumba. Namba yakwa ya thimu ni 0790 157 769. Ungenda kunyona TikTok ni Joro the Builder. Thank you Joro the Builder. Muhure irohirwe ga tafadhali oyo nake ni otwekagirira roofing etagwo Njoroge wa roofing. Karibu sana na ceiling na gypsum. Mwathani agocwo ndenda gucokia ngatho muthenya wa umuthi tondu ni twarikiriria uhoro uria uturehete guku ndeciria kuringana na uria ni ndokire guku kianjiriria tondu ni ndonire video no ndi kwa IDP ndageria kurora ngirigwo kana wira uyu ni ukurutika no umuthi ndiracokia ngatho ni kuona hari andu manyite marugamite na wira uyu na makarikia gutuika kirathimo he family ino. Ngai aro murathima inyuothe wira wakwa ni roofing gypsum fitting no ngenda kunginyira ni 0725 100 373 na no ngiakaga bado. Thank you. Mahure irohirwe ga tafadhali. Thank you very much. Ngai amurathime. Asante sana. Thank you. Mwathani Jesu arogoco. Hallelujah. Mbere ya mathaa maukite Mwathani Jesu arogoco. Hallelujah. Inyuĩ mũrĩ aira a kũmenya atĩrĩrĩ igongona o rĩo hatirĩ igongona rĩrutagwo atĩa tigai moko matheri tũhũ. Mwathani Jesu arogoco. Hallelujah. Mwathani Jesu arogoco. Na rĩu nĩ tũkugĩte wega atĩrĩrĩ nĩ tũrĩkinya hĩndĩ ya kuga ngatho ici ndacitũma. Mwathani Jesu arogoco. Hallelujah. Amen. Amen. Ndio ithuĩ nĩ twĩkaga ũguo tondũ Ngai nĩatũteithĩtie gwĩka ũguo. Mwathani Jesu arogoco. Kĩondo kĩrĩa angorwo nĩ kĩrutirwo indo ici cionorio tũheo. Mwathani Jesu haha tũkũruta rĩu nĩ hĩndĩ rĩu tũraingĩrio thĩinĩ wa gwĩka wega. Weka wega nĩwe wehĩka. Mwathani Jesu arogoco. Na tondũ tũrutaga igongona ta rĩu tũtingĩtiga kũruta tondũ twĩ haha. Mwathani Jesu arogoco. Rĩu tũkwendaga tũgĩka ũguo nĩgetha mathaa mao hĩndĩ ĩrĩa tũrũgamĩte atũtongorie na rwĩmbo rũu rwa Kamau na Kamau nĩ akena mũno. Ndikana ekwendaga kũina we mwene akena piũ tondũ nĩ ona ndĩraririkana ũhoro ũcio tondũ nĩ aranjĩrire ũguo na nĩ mũiganano ũyũ. Mwathani Jesu arogoco. Rĩu we nĩwe ũkũmenya kana nĩ ũkwenda aine kiugo kĩmwe ũmũtongorie icio ingĩ kana ũkwenda atĩa. Mwathani Jesu arogoco. Tũmũinĩre. Kamau reke tũkũinĩre na ũkĩingĩre thĩinĩ.
Tũraina ithuothe ona ndirĩ wewe Njũkĩte gwaku ndĩna ngatho nĩndonyeire hingo ciaku na gĩkeno nĩũndoreire bata rĩakwa Ngai mathaitha na magoka marũmbũiya nĩũndoreire bata rĩakwa Ngai mathaitha na magoka marũmbũiya Demokenu, umona siyo usokerera, kaiye udai mata rekongai, umona siyo usokerera. Gwaku na maithori ndionaga arĩ mũndũ kwĩmendia kwĩhoka kwaĩ mũthiro-inĩ ũkĩrũmbũyania na niĩ ũkĩndeithia Ngai wakwa nĩũnĩkĩte wega ndĩ mũkenu umana wathira gũcokerera Ngai nĩũndoire bata rĩakwa Ngai umana wathira gũcokerera